Media wakiri Gĩcũkĩ wa Nyingĩ, nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ turunge igĩrĩ ithatũ andũ mathiĩ na mbere mateithĩkĩte. Na nĩ njũĩ wakiri, nĩ njũĩ andũ no mathiĩte na mbere makwarĩirie mũno mũno. Na nĩ wambĩtie kũigua, na gũkũ ngiraũndi tiguo ũreciragia. Reke njuge maũndũ nĩ maritũ. Ĩni, na that is it, that is it. Maũndũ rĩ ti mahũthũ. Maũndũ nĩ maritũ. Na kwĩna andũ mena ndigĩrĩri, as in, kwĩna andũ mena maũndũ ma tene mũno. Maybe arĩa mokĩte kũrĩ we thutha ũyũ, nĩ njũĩ kwĩna andũ hihi makwĩrĩte maũndũ maitũ ona nĩ ma tene mũno. Ũmũthĩ he mũndũ ũnjĩrire kamũgũnda matigĩirwo anga 1960. 1960. Na mararĩkirie ndeto icio anga 3 years ago. You can imagine. 1960 atĩ mũgũnda watigĩtwo anga nĩ cũcũ, anga guka, anga baba, anga agĩka atĩa, tũgĩũka twoereire ũguo. Nĩ hĩndĩ maronire solution. Nĩ hĩndĩ maronire solution. No we ũkĩmatara nĩ ũmeraga indo ici nĩ cia gũkũ thĩ, ndaiga ti gũkũ thĩ, kana we ũkoragwo wĩra? Wĩra wakwa nĩ wa kũma advice. Ũrĩa magwĩka na indo rĩ. Ndũmeraga indo nĩ cia Ngai. Hau nĩ hao. Na ũkamera kĩu mararwĩra mũndũ no athiĩ agethe. Mokire matarĩ kĩndũ, Ĩyo, ĩyo, matarĩ ĩyo, kĩndũ. Wĩra mũndũ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ngari ũrarũĩra rĩ, ũngĩrutanĩrio na ũngĩkĩgĩa na njega gũkĩra ĩyo. Ũngĩra mũndũ ũguo ahota gũgũtema ona ũrĩa wakiri. Okay, there is no need there. Asante sana na karibu sana wakiri witũ. Asante sana. Thank you. Kahinda gatarĩ kũraihu nĩtũgũkorwo tũkĩambĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩrung'a o tũgĩe na ka recap kanini, tũcoke tũtonye thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria nĩ ngũririkana nĩ wanjĩrĩte kaũndũ kerũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Na ngĩkũririkanie harĩa thĩinĩ wa *462#, *462#. Hau naho nĩ harehe thĩna, nĩho ngwĩkũririkanagia atĩ hau nĩ ũkũhota kumĩra wĩ mũhotani. Ririkana, kĩrĩa ũrabatara no gũcagũra ĩmwe ya box icio ithathatũ ciĩ hau. Na wakĩrĩkia gũcagũra ĩmwe ya box icio ithathatũ, kĩrĩa ũrabatara gwĩka wakinya ha amount nĩ gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1000, ĩkogwo maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka. Oh yes, nawe ũcomoke wĩ mũhotani ta mũndũ ũcio wa iria. Wa kuma kũrĩa Nyandarua. Akua 210,000 ũguo, mũcetho mũcetho. Oh yes. Onawe no wĩgarũre maũndũ maku makorwo mekĩ me sawa sawa. Chonjo chonjo. Koguo nĩ *462#. Gotosha. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup, Harry Kane. La Liga, Bellingham's in there. Serie A, And what a moment. And all Manchester City games live on K24. This season, K24 ndiyo maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Asante sana. Na toguo ngwĩkwĩrĩte, twĩna wakiri, na wakiri kanya nĩ gaku ga kũgeithia mũthikĩrĩria witũ, nĩgetha twanjane na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Mansaimo, na nĩ wega tondũ akona mũthenya ũngĩ mwerũ na gũkĩona kata nĩ agĩcoka na gũgĩcokeria Ngai ngatho. True. Tũrambĩrĩirie kũmaka. Ũrakĩmakagio nĩkĩ? Tũrambĩrĩirie gũthitũka. Mũndũ wa kwanyu rĩ, no mũhaka akĩagwo mũno ũkambĩrĩria kũmwetha. So no Ngai nĩ mwega. Nĩguo nĩguo. Ngwenda kũgeithia andũ a gwitũ na ndĩkĩmere ũmũthĩ, makorwo marĩ matũ na makĩingĩre kameme-inĩ. Na andũ othe arĩa maraigua rũthiomi rũrũ nginya nja ya bũrũri, na nĩ by the way, man Simon, andũ aingĩ mũno nja ya bũrũri marathikĩrĩria ndeto ici. True. Na andũ acio marĩ nja ya bũrũri mena maũndũ maritũ kwanga gũkĩra kinya arĩa marĩ gũkũ. Exactly. Ndũĩ rĩngĩ ona angĩ amwe nĩ kũrĩra maũndũ maya, mũndũ akeherera thĩna agathiĩ. Agathiĩ. Ĩni. Kona athiĩ kũu nĩ ikũheha. Yes. Kũu kwĩ heho. Ĩni. Rĩu. Rĩu no Ngai akĩrĩ mwega, andũ nĩ maragĩthoma. Na ũmũthĩ ta ũrĩa ndaugĩte, ndikwenda tũcokere mũno. Last week nĩ twekire recap ya maũndũ marĩa twaririe. True true. No rĩu maũndũ marĩa tũkwambĩrĩria kwaria ũmũthĩ, rĩu andũ makũbatara rĩu gũthiĩ makĩhũthagĩra gĩthomo kĩrĩa tũthomete kuma o harĩa kĩambĩrĩria gũka ũguo, nĩ tondũ maũndũ macio mathiaga makĩ-intertwinaga. Nĩ gũthiĩ ũgakora harĩ kaũndũ twagwetete hau na mbere na rĩgakwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwĩciria timing ya Kata gũcoka nĩ njega mũno, tondũ ndĩraririkana he kĩũria ũrĩtie na akiuga nĩ etereire mũno ndeto cia oral wills. Na ũmũthĩ topic ĩrĩa tũrambĩrĩria nĩ types of wills, kana mĩthemba ya Mĩthemba. will. Na ta ũrĩa mũthikĩrĩria angĩririkana, twaugĩte will nĩ expression ya wishes, na wishes ici mũndũ nĩ aci-expressaga na njĩra tofauti, na koguo njĩra icio tofauti iria watho ũheanĩte nĩcio tũrambĩrĩria kũrora mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩgetha tũrore tuone njĩra icio rĩ, will icio cithiaga na mũthemba ũrĩkũ na ciĩkagwo na njĩra ĩrĩkũ. Na kũringana na watho wa Law of Succession Act, ũrĩa twaugire wambĩrĩirie kũruta wĩra 1st July 1981, ũheanĩte njĩra igĩrĩ cia kwandĩka will, kana njĩra igĩrĩ cia will, two forms of wills. Na njĩra number one nĩ ĩrĩa twĩtaga oral will, kana will kana kũheana will na njĩra ya ciugo kana njĩra ya kanua ũtakwandĩka handũ. Na njĩra ya kerĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga written wills, will iria andũ aingĩ moĩ na nĩcio common mũno, iria andũ maikaraga thĩ makandĩka na maũndũ macio magakorwo marĩ recorded. Watho ũcio thĩinĩ wa section 8 ugĩte will no ĩtake any of those two forms. Na koguo mũthenya wa mũthĩ ngwenda tũrore njĩra icio na ũrikĩru, na nĩgetha tuone ũngĩbatara kũheana njĩra ya will, kana ũngĩenda kũheana will kana gũkorwo na will, ũngĩ nĩ ĩrĩkũ njega, nĩ njĩra ĩrĩkũ njega, na nĩgetha njĩra ĩrĩa ũkuoya ĩkorwo ĩ nginyanĩru rĩ, nĩ ikĩra irĩkũ ũgũkorwo ũkĩbatara gũkinyanĩria. Koguo ngwenda twambĩrĩrie na kĩndũ gĩgwĩtwo oral wills. Oral wills ĩkoragwo ĩheanĩtwo thĩinĩ wa section 9 ya watho wa succession, na ĩkoragwo ĩugĩte oral wills nĩ will ĩrĩa mũndũ aheanaga na njĩra ya ciugo, na njĩra ya kanua, na njĩra ya kũgweta, na njĩra ya mũgambo. Na Agĩkũyũ especially nĩ mendete ndeto cia mĩgambo. Atĩ mũgambo watigirwo, Mũgambo. Mũgambo waugirwo. Na ndeto icio nĩ tũkuona kana mũgambo ũcio andũ makoragwo matigĩte rĩ, nĩ will, kana no ũthiĩ igoti-inĩ uge nĩ atigĩte mũgambo na koguo ĩyo nĩ will. So harĩ conditions igĩrĩ nĩgetha ũtige will ya kanua kana oral will. Watho ugĩte maũndũ maya merĩ no mũhaka makorwo ho. Ũndũ wa mbere and very major nĩ atĩ oral will no mũhaka ĩmĩkwo handũ hena aira makĩria either erĩ kana makĩria ya erĩ. Koguo ndũngĩthiĩ uge atĩ nĩ ndatiga will wĩ handũ wika, kana mwĩna mũrataguo, mwĩna Kata, wambire kũmwĩra, na indo ciakwa ingĩenda ũũ. Will ĩyo no mũhaka ũkĩmĩheana na njĩra ya kanua hakorwo na aira erĩ kana makĩria ya erĩ, na aira acio no mũhaka makorwo marĩ competent. Watho wa succession waragia ndeto cia competent witnesses, na nĩ tũkuona, tũrore tuone competent witnesses nĩa. Kũringana na watho section 2 ugĩte competent witness nĩ mũndũ of sound mind. Na ũngĩririkana gĩthomo kĩu kĩa last week na last week but one, nĩ twaririe ndeto cia capacity. Koguo a competent witness nĩ mũndũ wĩna capacity. Capacity ĩno nĩ mental capacity na also a person of age. Koguo ndarĩ incapacitated ĩrĩa twaugaga, ti mwana na ti mũndũ wĩna meciria matarĩ makinyanĩru. Koguo nĩgetha mũira akorwo arĩ mũndũ wĩna meciria mega na mũndũ akorwo arĩ competent witness, ndagakorwo arĩ mũrevi. Nĩ twaririe ndeto cia ũrevi, no itũme mũndũ akorwo arĩ incapacitated. Koguo mũndũ ũcio no mũhaka akorwo arĩ competent witness na makorwo marĩ erĩ. Point nĩ erĩ kana makĩria, nĩgetha will ĩyo ĩtake effect. Condition number 2 nĩ atĩ waheana will ĩyo na njĩra ya kanua, ĩno tũreta oral will, no mũhaka mũndũ ũcio waheana akue within 3 months. Waheana will wegaya No mũhaka. No mũhaka as a condition. Section 9 ĩrauga waheana will na njĩra ya kanua, no mũhaka ũkue within kuma mũthenya ũcio wauga will ĩyo, mĩeri 3 yathira ũtaheanĩte will ĩyo ĩgakinyia expiry date. Ĩgatuĩka invalid. Ĩgatuĩka invalid. Koguo ndahona. Ndũkahone angĩkorwo ũrenda kũrirai na will oral. Wamĩheana ũmũthĩ ũkambĩrĩria gũtara matukũ. Mĩeri 3 yathira, will ĩyo ndĩngĩkorwo ĩrĩ valid, ndĩngĩriraywo nayo, but nĩ harĩ conditions iria tũkũrora shortly. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga gũtuĩke will ĩyo no mũhaka ĩkorwo kana mũndũ aheana oral will ahurũke thutha within mĩeri 3 nĩ tondũ waheana ndeto cia kanua nĩ easier kũriganĩrwo. No ndirikana mũndũ wĩna properties nyingĩ, list ya property ta 20, ũgoka ũkera kata ĩ mũgũnda wa Kamuru, mũgũnda wa Naikuru, mũgũnda wa Nyĩrĩ, mũgũnda wa Gatũndũ, mũgũnda wa kĩ. Gũgĩkinya rũciũ nĩ tũgakorwo kĩririkana mũgũnda wa Gatũndũ waheire ũ na mũgũnda wa Nairobi waheire ũ. So nĩ tondũ wa kũgirĩrĩria forgetfulness nĩkĩo ĩkoragwo restricted to 3 months. Nĩgetha 3 months igĩthira, either nĩ ũgũkorwo ũcenjetie mind ũgathondeka written will, rĩu ũgathiĩ ũkarekondi maũndũ macio, kana angĩkorwo ndũgũkorwo rekondete rĩu nĩ ũgũkorwo hurũkĩte. Nĩguo. Na kũhurũka nĩ must. True. Nĩgetha will ĩyo ĩkorwo Effective. ĩrĩ effective. Another reason nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araheana oral will akoragwo in a situation ĩtũmĩte akorwo arĩ panicked. Ti kaũndũ ũikarĩte ũguo ũhurũkĩte wega wĩ mũkenu mũno rĩu ũkauga indo ciakwa ũrĩa ikũgaywo. Mũndũ aheanaga will nĩ tondũ harĩ kĩũndũ kĩa mũkora. Na ndarona ta gũtobora kĩũndũ gĩkĩ. Koguo akauga tondũ ndirĩ na kahinda ga kwandĩka maũndũ maya. Reke ndĩgae. Kĩrĩa ũrabatara nĩ aira erĩ. Those two competent witnesses. Andũ angĩ nĩ makoragwo na anxiety. Ta ndege ici iragwa, ndege ici ndege iragwa ta tũnyoni tũheheirwo. Nĩguo. So ũgakora rĩu mũndũ wĩ situation-inĩ ta ĩyo, ũkona hey, na haha kũringana na ũrĩa ndĩrona, ndirona ta tũgũtobora. So in that case, kana hĩndĩ ĩrĩa wakorwo na situation ta ĩyo, rĩu hĩndĩ ĩyo watho nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũheane oral will, tondũ ndĩrona to kũrĩkia thĩinĩ wa maũndũ macio. Ona harĩa kĩrĩa, ona ũngĩkĩigua rĩngĩ nĩ mũrarĩte kandirũ na andũ, ũcoke uge ta mangĩkũraga. No wĩte andũ erĩ. Ũmere tũbia. Tũbia twĩgana. Mere atĩrĩrĩ. Bengi na ĩna mbia cigana ũna. Andũ ndĩrathikĩte Karimũ. Ndĩrathikĩte Karimũ. Ndĩrona harĩa kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe. Indo icio nĩ cia nyina wa Ngai. No, no igua nawe no nginya ũkue na mĩeri 3. Megũgĩkũraga. Ithuĩ gũtirĩ andũ mahũrĩte, ithuĩ acio mũkĩhũrĩte ndirũ na nĩ ũrona nĩ megũkũraga. Koguo no nginya ũgũkua thutha wa mĩeri 3. Thumu ũrĩa ndĩrarutĩte ira rĩ. Hau rungu he kĩndũ ũhithĩte. He kĩndũ he kanyamũ ũhithĩte hau, ũgeta andũ erĩ. Yes. So rĩu no mũhaka ũhurũke, within, mĩeri 3. 3 months. So those two conditions, they are very simple but very important. Kĩndũ kĩmwe kĩngĩaga, either waheana will harĩ mũira ũmwe, will ĩyo ti valid. Na nĩ tũkuona kinya tũkĩaria ndeto cia written will. The issue of witnesses is very key. Na nĩndĩraririkana ũkĩũria kana no ũthiĩ handũ keheri-inĩ. Na kana mũndũ angĩmenya atĩa will ĩyo ya wathondeka nĩwe wamĩcaina. Kana ciũria related na maũndũ macio. 2 witnesses or more than 2 witnesses nĩ very key nĩgetha will ĩtuĩke valid. Now no ũthiĩ ũkore mũndũ nĩ athondeka oral will, acoka athiĩ andĩka a written will. Watho ugaga hĩndĩ yothe kũngĩkorwo na conflict ya oral will na written will, written will nĩyo ĩrũmagĩrĩrwo. Koguo hangĩũka one faction kana group ĩmwe ya andũ ĩrauga na mwene indo nĩ atigĩte will, nĩ atwĩrĩte, na aya nĩ waira. Nĩguo. Agĩcoka agĩthiĩ akĩandĩka will, akĩaria maũndũ mangĩ tofauti. Will ĩyo nyandĩke nĩyo ĩtuĩkaga superior na nĩyo ĩrũmagĩrĩrwo. No nyende gũkũhe one scenario. No ũkore mũndũ na maita maingĩ maya nĩmo maũndũ marĩa marekĩka. Mũndũ nĩ athiĩ eta bamĩrĩ yake. Weta mũthuri na weta ciana. Wacira ningĩ kahurũka, indo ici ciakwa ndĩrenda ikagaywo gĩthemba gĩkĩ, kana mũkagaya nĩ gĩthemba gĩkĩ, na ndikenda kũigua haro gũkũ. We Kamau ũgathiĩ kona ĩrĩa. Nĩguo. We Njeri ndakũhe haha gatagatĩ mũikaranie na maitũguo. We nawe mũndũ fulani ndakũhe kaburoti kaigana ũguo. Nĩ ameta, nĩ amera. Then ũgakora kinya nĩ ambĩrĩria gũ transfer indo imwe. Kũrĩ mũndũ ũmwe wekĩrwo transfer na ũyũ ũngĩ ndanekĩrwo. Then ũgakora ona nĩ initiate process ya gũthiĩ gũ transfer indo icio. Nĩ mathiĩ kinya kwa board kwa mĩgũnda. Na consent ĩtaheanĩtwo, mũndũ ũyũ nĩ ahurũka. Nĩguo. No nĩ atiga mũgambo. Nĩguo. Mũgambo nĩ wauga ũũ nĩguo ndĩrenda indo ciakwa ikagaywo. Ikagayanio. No mũgambo ũcio erire ciana na atumia, ĩyo ndĩngĩkorwo ĩrĩ will. Nĩ tondũ toguo twauga nĩ atĩ nĩgetha will ĩyo ĩtuĩke valid no mũhaka hakorwo na two competent witnesses. Andũ arĩa maragaya kana andũ arĩa maragaĩrwo maita maingĩ nĩ biased. No mae gũkorwo marĩ ira akinyanĩru tondũ o mũndũ aragucia mwena wake. Nĩguo. Koguo ũkĩra ciana ici na atumia aya nĩ wega hakorwo na mũndũ mũira ũgũkorwo akĩrũmĩrĩra maũndũ macio, nĩgetha ciana ici ingĩgakinya handũ nĩ irarũa, kana ũũ nĩguo mwene augĩte, kana ũũ nĩguo mũthee augĩte, kana tiguo augĩte, nĩ harĩ mũndũ independent ũroka kauga ĩ ndarĩ ho makĩrwo maũndũ macio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ marauga mĩgambo na athuri aingĩ a Gĩkũyũ tondũ nĩ metigĩrĩte kũgaya indo, Nĩguo. rĩu ũkoraga mathiaga makonia mũndũ ha kũrĩma, hetagwo ha kũrĩma. Nĩ ha kũrĩma. Nĩwonirie ũkona Kana ha gwaka. Thiĩ wake gĩthũnũ harĩa. Yone. Thiĩ ũrĩmage harĩa. No gũtirĩ mũndũ ũrĩ title. True. Na koguo kũu nĩ kuonania intention kana wishes cia mũthuri ũcio. Nĩguo. No ahurũka andũ acio matagaĩirwo title matingĩambĩrĩria kuga ĩyo yarĩ oral will. Tondũ oral will no mũhaka ĩkorwo na indo icio cierĩ. True. More than two witnesses, na mũthuri ũcio no mũhaka ahurũke within 3 Within months. 3 months. Aingĩ ũkoraga andũ acio mũndũ ararĩmwo harĩa onirio na magaikara mĩaka kĩbaũ matarĩ meka ũrĩa. Ĩgacoka rĩu kũrehe ngahĩha. Ĩgacoka kũrehe ngahĩha. Thank you. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kahinda gatarĩ kũraya gũkũ studio. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wakiri Gĩcuke wa Nyingĩ. Nĩwe tũtwaranĩte nake. Na mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu tũrathiĩ tũkĩrorete maũndũ ma bata mũno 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 tondũ nĩ tũkinyĩte handũ ha kũrora the types of wills. Na nĩ twakĩambia kwaria ũhoro wa oral will. Ĩno nĩ ya ciugo cia kanua, mendekithia maku we, wĩ mwene indo, kũhũthĩra mũgambo kana ciugo. Asante sana, tũgũkorwo tũgĩcokeria kahinda gatarĩ kũraya. But in the meantime, ngũririkanio rĩngĩ thĩinĩ wa star 462 hash, hau nĩho ũgũcagũra box ĩmwe gatagatĩ ka box icio ithathatũ ciĩ hau, unachagua box moja. Na harĩa nĩho ũgĩkora box icio, nĩcio ikuĩte ũhotani waku. Onokorwo nĩwe tũgũkorwo tũgĩta, na ngĩkũririkanie, gũkũ gũtikoragwo na gweterera draw, nĩ gũthaka na kumĩra wĩ mũhotani ũkambia kũhũthĩra mbeca icio o rĩo. Na wagĩkinya harĩa ha amount ũgwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi mĩrongo ĩtano na ciringi ngiri ĩmwe, ũgwĩka ũguo maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota tondũ nĩ ũhetwo ũhoti ũcio. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Nĩariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungurĩra mũkuru-inĩ ũrĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcihoreragia. Nĩguo gwĩkĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 860 star 380 hash. Mweri ũyũ People Daily nĩ marakũrehera mohoro na ndereti mwanya mwanya cia gũgũcanjamũra ta ũteti, ũgima wa mwĩrĩ, ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ. Kuma ũgarũrũku wa rĩera o nginyagia maũndũ megiĩ karia, People Daily marakũrehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kũgerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Kangema. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Kameme. Kayo kamoinge. Asante na nä gå cokeria tå racokeria tå gä kå ririkanagia thä inä wa *462 hash. Hau nĩho maũndũ maku maragĩrĩra, nĩ tondũ hau nĩho ũrathaka kana ũrathaka na ũgacagũra ĩmwe ya box icio ithathatũ, ĩmwe yacio nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte ũhotani waku. Warĩkia gũcagũra ĩmwe box ĩrĩa ũrakĩona nĩyo ĩkuĩte ũhotani waku hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha kana ũgĩkinya harĩa ha gwĩkĩra amount, ũkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1000, na ũkorwo nĩwe ngũkorwo ngĩhũrĩra ihinda rĩtarĩ kũraya ũtwĩre we wamũkĩra mbeca cigana. Wakiri, reke tũcokererie. Nĩ twaiga ũngĩtuĩka nĩ watamũka mũgambo na wakiuga ũũ no no na arĩa me hau nĩ mũtumia na ciana ciaku, wiru ĩyo ti valid, nĩ harabatara andũ competent witnesses, makĩria ma erĩ. At least two. At least two, not makĩria ta ta Two or more. Two or more. True. No, two is constant. That is a must. Is a must. Nigetha ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Na angĩkorwo mũtumia nĩ egũkorwo arĩ witness, you need more than another two independent. Mũtumia nĩ egũkorwo arĩ wa gatatũ, kana mwana nĩ egũkorwo arĩ wa gatatũ. Nĩguo. But you need two more independent arĩa mangĩ verify maũndũ macio maririo nĩ mama. Now nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩngĩ, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya maratarĩrio, tondũ ici indo ikĩrĩ o nyingĩ, maybe nĩ marerwo indo ici ikagaywo ikagaywo ũũ, na those witnesses nĩ marathiĩ makarekondi nĩgetha matikanariganĩrwo. Ũgakora mũndũ nĩ arandĩka he mũgũnda mũna waheo mũndũ mũna, mũgũnda mũna waheo mũndũ mũna, makaiga tũrekondi tũu tũ draft tũu, nĩgetha mũndũ akeririkanagia ũrĩa kwerirwo. Etereire ũyũ ahurũke. Etereire ũyũ ahurũke mĩeri 3. Na andũ nĩguo andũ no mone tarĩ itherũ. Nĩ watho atĩ within 3 months, mũheani wa indo no mũhaka ahurũke. That is not optional. Otherwise rĩu mũgũkĩbatara mwethe njĩra ingĩ, tondũ ĩyo ndĩngĩkorwo ĩrĩ will recognized nĩ watho. Now tũnoti tũrĩa twandĩkwo nĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa kũratarĩrio ũrĩa indo ikũgayanwo, noti icio citingĩtuĩka written will. Maita maingĩ andũ nĩ maconfusaga. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aratarĩria harĩa, mũndũ ũrĩa ũraheo instruction akandĩka maũndũ maya, kana the two witnesses makarekondi maũndũ maya o ũrĩa marerwo. Magacoka magathiĩ makaiga rekondi iria handũ hega nĩgetha mangĩkorio matikae gũkariganĩrwo. Nĩguo. Nĩ ũkoraga maita maingĩ andũ acio nĩ macoka mathiĩ moya rekondi iria, magathiĩ magaciruta igoti-inĩ, makauga nĩ written will. Atĩ mũthee nĩ atigĩte andĩka will. Na makaruta maratathi macio. Watho ugaga maratathi macio marekondagwo, macio moyagwo ta oral will. Nĩ tondũ mũndũ amandĩkaga nĩ tondũ wa memory yao. Na nĩkĩo issue ya mĩeri 3 nĩ important, nĩ tondũ memory loss is usually very high. Na kũririkana maũndũ exactly ũrĩa magwetetwo nĩ kũrehaga thĩna rĩmwe. Koguo nĩ tondũ wa kũ-reduce friction ĩrĩa ĩngiumĩra hĩndĩ ĩrĩa andũ mambĩrĩria ngucanio. Atĩ ĩ aca ndaugĩte ũguo, na nĩ kiugo gĩa kanua ti atĩ nĩ kĩandĩke handũ no muge reke tũcoke thutha tũigue ũrĩa kana mũreplay nĩ ta audio tũigue ũrĩa augĩte. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Koguo mũkũrirae na witnesses aya, na nĩkĩo oral wills itikoragwo ciĩ common. Na nĩkĩo kinya hĩndĩ ĩrĩa andũ marauga nĩ kũrĩ mũgambo waugirwo atĩ nĩ atigĩte egaya. Egaire na njĩra ĩrĩkũ? Na egaya na njĩra ĩyo rĩ, ona kũrĩ na ira rĩ, akuire thutha wa kahinda kaigana atĩa? Maũndũ macio merĩ angĩkorwo matirĩ ho, oral will ndĩngĩruta wĩra. Na oral will is as simple as that. Haya, tareke ngũrie kĩũria. Ũria. Meaning atĩ ta rĩu mũndũ ũcio nĩ egaya. Na egaya nĩ ũndũ wa maũndũ macio kugĩte rĩngĩ nĩ panic kana hihi nĩ arakira akona ihinda rĩu nĩ egũkorwo ekĩte atĩa? Akĩhurũkĩte. Na mũndũ ũyũ rĩu ndanakua. Ndanakua. No mweri wa kana rĩ, ndanakua hau within 3 months. The fourth month rĩ, mũndũ weka atĩa? Nĩ ahurũka. Nĩ ahurũka. Rĩu nĩ ahurũka proper. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Ũrenda kũnjĩra mũndũ ũyũ, kũringana na arĩa mandĩkaga wiru ĩno kana arĩa mathikagĩrĩria wiru ĩno meta witnesses, mona ndanakua mweri wa gatatũ, maguo gũcoka kũrĩ we? Matiagĩrĩirwo gũcoka kũrĩ. Maguo gwĩka atĩa? The moment this is the challenge. Na nĩkĩo oral wills nĩ hinya mũno gũcigua, nĩ tondũ imagine a situation ta ĩyo, mũndũ mĩeri 3 nĩ yathira, ahurũka mweri wa kana. Witnesses arĩa erĩ rĩ, mangĩamua gũthongathongia ndukũ mauge aheanire wiru ĩno within the 3 months, nĩgetha ĩũke ĩ covered. Nona nĩ hagũkorwo na kĩndũ gĩtagwo mischief. Yeah, true. Tondũ andũ aya mathongathongia, tondũ hatirĩ record ya reference, na moke mauge arakuire na will, na will ĩno yaheanirwo mweri wa kerĩ, koguo mweri wa kana ũrĩ within the 3 months. Now, to avoid that, nĩkĩo oral will itarĩ common. Now, number two, after the lapse kana mĩeri 3 yathira, automatically what we call a fraction of time kana expiry, nĩ kĩndũ gĩakinyia expiry nĩ gĩakinyia. Gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũ extend. Kĩa expire nĩ kĩa expire. Ta rĩu ũngĩkorwo na airtime, airtime ĩyo nĩ ya 100. The moment 100 rĩathira, ndũngĩ extend kwaria. Nĩ tondũ hau nĩho yakinya, nayo nĩyo lifetime yayo na nĩ yathira. So the moment mĩeri 3 yathira, wĩra wa witnesses nĩ wathira na wĩra wa wiro ĩno nĩ wathira. Mũndũ ũcio athiaga kĩndũ twĩtaga intestacy. Ndatigire will. Ndatigire will. Whether written or oral. Koguo mũndũ ũcio rĩu mũkwambĩrĩria rĩu mũthiĩ mĩtaratara ĩrĩa tũkona hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkĩaria ndeto cia intestacy. Ririkana thaa ici tũraria ũhoro wa testate. Tamba ũtige na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ magĩkunganĩirie wara mũno handũ hau, tondũ no gũkorwo kwĩ mũndũ ũramenya rĩu maũndũ maya, na ithe nĩ aria mĩgambo na akiuga ngatigĩrwo kũna na ngatigĩrwo kũna na ngatigĩrwo kũna, no tondũ wa wĩtĩkio wa atĩ ti itherũ mũgambo ũcio agweta nĩguo, either kana akue thutha wa mĩeri 3, tondũ tũtikĩũĩ atĩ ũguo nĩguo watho ugĩte, kana akue thutha wa mĩeri 4, tũtiũĩ, tondũ tũtiramenya ũguo nĩguo watho ugĩte, twamenya ũmũthĩ. Ageterera ithe agagĩkua thutha wa mĩeri 5, ndacokire kwaria rĩngĩ. Mũgakĩrindana magoti-inĩ. Mũkambĩrĩria kuga nĩ atigĩte will. Mũkambia kuga nĩ atigĩte Nĩ will. atigĩte auga. Nĩ kũrĩ na mũgambo. Ũkaigua your brother akwĩra atĩrĩrĩ, wereke tũcemanie igoti-inĩ tũkuonana. Na hena witness. Na hena nginya witness. Rĩu inyuĩ mũmĩte biũ, mwĩna nginya witness. No mũtiramenya atĩrĩrĩ, there is that expiry date. Time limit. Time limit. Kĩndũ Ĩ hau. Gĩkĩ ti kĩrĩa twĩtaga nĩ indefinite, it is definite. Atĩ matukũ mayo ta matukũ ma mũndũ gũtũra thĩ ĩno. Nĩguo. Nĩ mathime. Na rĩu andũ mamenya ũguo, tondũ kwĩna andũ mamenya ũguo rĩ, ndũrona ta mangĩhurũkia maithe nĩgetha ũtigĩrĩre thoguo nĩ akuĩra kĩhinda-inĩ kĩu? Now, watho It is ugaga tricky. atĩrĩrĩ, mũndũ nda ũngĩ commit illegality, you cannot benefit from your own illegality. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya ndeto cia intestate, nĩ ũgakinya kana ona tũkĩarĩrĩria ndeto cia will, nĩ gũkoragwo kana written will, nĩ tũgakinya tuone atĩrĩrĩ, no wandĩke will wĩime ciana imwe, na ona ũngĩkorwo ũhetwo indo will-inĩ, no we nĩwe woragire mwandĩki wa will ũkĩmũinũkia mbere, ndũngĩheo kĩndũ ona kĩmwe kũringana na watho, nĩ tondũ you cannot benefit from an illegality. So ũngĩmenya nĩ kwandĩkwo kana nĩ kwaheanwo oral will, ũcoke wone mũndũ ũyũ mweri wa mbere nĩ waikara ndahurũkĩte, wĩcirie kũmũteng'ateng'eria, gũtirĩ kĩndũ ũngĩ benefit nakĩo. Indo icio ciothe cikũgaĩrwo arĩa matigara, nowe ũgũkorwo wĩ kamĩtĩ. I Gũtirĩ get it. kĩndũ ũngĩheo. So ndũngĩthiĩ kũraga mũndũ nĩgetha mĩeri 3 ĩhinge, nĩgetha indo iria mwagaĩirwo cikinyanĩre. Cikinyanĩre. In that case then ũgũkorwo unĩte watho, na watho ndũngĩtĩkĩria mũndũ a benefit na kuna watho. No ũkĩhoe Ngai. Mũndũ ahurũke. Iyo ngĩhoya Ngai ũrĩkũ? No kĩhoire Ngai ũrĩa wa maĩ maingĩ. Ũthiĩ ũkĩraga mwathani twehererie gĩthukĩ. Augire kana arehe kĩguo kana landslide. Ĩguo nĩguo. Ehe. Yes, so ndũngĩũraga mũndũ nĩgetha ũbenefit na ndũngĩ commit an offense nĩgetha ũbenefit. Watho nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũingĩrĩra na nĩ ũgũka ũkũhingĩrĩrie. Koguo nĩgetha no mũhaka gĩkuũ gĩkĩ gĩũke naturally. 3 months no mũhaka ciũke naturally. Na na toguo ndauga the reason ya 3 months nĩ kũ discourage andũ kũ make oral wills. Yes. So ĩrakũhe time within these 3 months ũkorwo wĩcũranĩtie, na angĩkorwo anxiety ĩrĩa warĩ nayo nĩ yahĩtũkire rĩ, now convert oral will into written, Written, yeah. written will. But there are exemptions, toguo ngugĩte. Yes. Nĩ kũrĩ will, kũrĩ andũ arĩa metĩkĩrĩtio kwandĩka kũheana will ya mĩario, na nĩ gũkorwo ĩrĩ valid onokorwo matinakua within 3 months. Na andũ arĩa maheanĩtwo nĩ andũ arĩa twĩtaga military people kana persons in active service. Ũguo nĩ kuga mũjeshi ũrĩ Somalia, Mũkenya ũtũmĩtwo Somalia. Nĩguo. Kana ta andũ arĩa matũmagwo kũndũ mathiĩ makaige thayũ. Andũ acio nĩ metĩkĩrĩtio tondũ kũrĩa rĩu wathiĩ haro-inĩ, haro yatuthũka. Nĩguo. Ndĩraga mũndũ ambe ũnyue maĩ. Aca. Yaumĩra nĩ yaumĩra. Yaumĩra nĩ yaumĩra. Na ndũngĩmenya kana nĩ ũgũtobora haro ĩyo kana ndũngĩtobora. Koguo watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie andũ a military. Hĩndĩ ĩyo haro-inĩ ĩrĩa, mĩtũkĩ-inĩ ĩrĩa, no wĩre wenzako haha, na mũndũ ingĩaga gũtobora rĩ, Nĩguo. mũgĩthiĩ muge indo ciakwa rĩ, ndacitigĩra mũndũ fulani. Nĩguo. In that case, ona angĩikara mĩeri 3, so long as marĩ in active duty, in active service. Nĩ haro nĩ gĩcomokaga ũmũthĩ mũkahurũka wiki ĩmwe ningĩ ĩkaumĩra. True. No mũrĩ na order ya gũtwarwo haro-inĩ. Kana mũrĩ in a state of war. Atĩ no yumĩre any time. Yes. Matukũ maku ma kuma haro-inĩ matakinyĩte. So long as we in active service, will ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩ valid. So long as ũkue within the service. Within the service. Not to mũhaka ĩkorwo ĩrĩ within 3 months. Okay. That is an exemption only for military persons in active service. Thank you. The other group nĩ merchants, although ĩno ndĩtũmĩkaga mũno ta andũ arĩa matravelaga na meri. Ũkaigua meri nĩ ĩra take several months iria-inĩ. Yes. Na ihuhũkanio cia iria-inĩ rĩu ndũngĩkĩhota gũkĩ-predict. Nĩguo. So acio nĩ metĩkĩrĩtio no mathondeke oral will na extend beyond 3 months. But no mũhaka mage gũtobora iria rĩu. Matikaumĩre mwena ũrĩa ũngĩ. So angĩheana will ĩyo no age gũcomoka mwena ũrĩa ũngĩ ona aninĩte makĩria ya mĩeri 3. Will ĩyo no ĩkorwo ĩ valid. Nĩ tondũ that category ĩfollowaga under an exemption to the general rule. Thank you. Koguo nĩ irathi icio cierĩ. Irathi icio cierĩ nĩcio ciĩtĩkĩrĩtio mũndũ ndagakue within mĩeri 3. Angĩkorwo ndũkĩrĩ mũmbirarũ na ndũkĩrĩ iria-inĩ, nĩguo, then no nginya ũhurũke, wambĩrĩrie gũtara matukũ. Asante sana. Thank you. Twĩna wakiri gũkũ studio athiĩte atũthomithĩtie maũndũ matiganĩte makonainie na magai, na nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩarahũkĩte na ũkĩmenya maũndũ marĩa marakĩbatarania. Na angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũbataire nĩ Skiza Tune, ngũririkanie ũrabatara kwandĩka ndemwa A, ndemwa A nĩ ũgũtũma kũrĩ 23175. Wona watũma nĩ ũkwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩrĩ na ndeto makĩria. Tũma ndemwa A kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano. Good morning. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba mwenyewe. Mũtaikinya. Mũtaikinya. Kingpin himself. Himself. Shajamuka. Akiwa the heaven sauti kamjia. Mama kutoka Dumberi. Kuna Queen of Radio pale Kameme FM. Mwambie nimempatia wings to fry. Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme FM. We ithe wa Gacomba, ngoragia ũngĩkinyĩte ngũhe cia njaramba. We njaramba nĩ kieka. Ĩ no amenya kũramuonia gũcagũra box. Nderwo nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick-up njerũ nyoa ya showroom. Na njaramba reke ngwĩre, ũcio no erutire gũtwarithia. We nderwo ena ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Ĩ nĩ ũhoro mwega atĩa? Onawe rĩu hihinya star 462 hash ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia ithathatũ ũthondeke nginyagia mirioni ithano hau hau. Ũrahihinya star 462 hash, amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1000. Eni mũrĩka ciringi yaku harĩ star 462 hash na mita ithano no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Nĩ thaa 2:45. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kayo kamoige nĩ Kameme FM, nĩko gaitũ nĩ Kameme FM, mwena wa Nyeri na mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Ah, rwĩmbo rwĩtagwo Nyina wa Mami, na kĩu nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa rwĩmbo rũu. Ah, rwĩtagwo Nyina wa Mami na inana gĩkundi gĩa Kiambaga Les Les. Oh, yes. Na ngĩhoka mamba nĩ chonjo kabisa. Ah, na no tũkĩrorete gũgwĩta nĩgetha tũkĩmenye gũikaire atĩa harĩa ha star 46 star 462 hash, nĩgetha tũkĩmenye kana nĩ ũhingũrĩte box icio cia ithathatũ na ikwĩrĩte atĩa, tondũ andũ nao no magĩthiĩte na mbere o mũndũ akĩgwatĩire kanyamũ maũndũ make magakĩagĩrĩra. Wakiri, nĩ twacokereria. Ĩ, na ndĩrona kũrĩa ng'enda-inĩ nĩ kũhiũhire. Kũhiũhire. Kana andũ maraigua guoya rĩu, maigua watiga mũgambo no nginya ũkue thutha wa mĩeri 3. Wauga matikwenderio guoya. No wega. Ah, Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, ah, mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere oho. Very true. Na actually there is a reason watho wa oral will ũrĩ so brief. Watho wa oral will nĩ twarĩkia. Nĩ twarĩkia na nĩ wathira. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa oral will. No ngĩrĩ andũ nĩ tondũ nĩ mamenya ũrĩa kũrĩ, na mũndũ no anyende ethiĩ ethomere ona angĩkorwo ndũkũmenya kũrĩa mawatho makoragwo. Mũndũ nĩ a Google, Google section 9, Law of Succession Act. Mũndũ ethomere, it's very brief, ĩna sentence ithatũ, three only. No ũcio nĩguo watho wothe wa oral will. Mũndũ ethomere, etaũrĩre, na angĩaga kũ understand no ethe mũndũ amũ-interpretĩre nĩgetha akorwo akĩmenya oral will. Nĩ harĩ mũndũ ndona andĩkĩte atĩ yao yaheanirwo tene na mĩaka 10 ĩrĩ o strong. Matirĩ na will. Matirĩ na will. Matirĩ na will. Na rĩu rĩ, haya, matirĩ yao nĩ yaheanirwo. Marauga yaheanirwo mĩaka 10 mĩthiru na bado iko strong kũringana nao. Kũringana nao. Will ĩyo ĩ strong. Na no nyende kũ differentiate kaũndũ kamwe. Nĩ harĩ watho wa oral will na nĩ harĩ mũgambo na kwĩtigĩra irumi. Na andũ nĩ ma differentiate maũndũ macio nĩgetha tũtigatukanie ndeto cia oral will Very true. na gwĩtigĩra irumi. Ĩ, na mĩgambo. Tondũ nĩ kũrĩ andũ maugaga ndeto cia mĩgambo. Mũgambo waugirwo, mũgambo ũcio waugwo ti watho. Na watho ndũmwĩkĩrĩire obligation ya kũrũmĩrĩra mũgambo ũcio. No mũamue kwaga kũũthikĩrĩria. No on the other side nĩ harĩ na issue ya gwĩtigĩra kĩrumi, atĩ mũgambo waugirwo ũngĩaga kũũrũmĩrĩra nĩ harĩ maũndũ marĩa marũmagĩrĩra thĩinĩ thutha ũcio. Ĩ, very true. Na koguo andũ matirũmagĩrĩra ndeto iria tondũ nĩ wiru yaugirwo. Wiru ĩyo ti valid, no marũmagĩrĩra kana mekaga kũringana na ũrĩa wiru ĩrĩa yekĩtwo, nĩ tondũ nĩ maretigĩra gũkiuka kiugo kĩrĩa kĩagwetetwo. Ti tondũ nĩ watho ugĩte ũguo. Aca. Nĩ mũthee ũrĩa Koguo maretigĩra. Koguo kũngĩgĩa na contention, Kũngĩgĩa mũndũ ũmwe angĩthiĩ auge atĩ gũtirĩ na will, ona mũngĩkorwo mũikarĩte mĩaka igana, hatirĩ na will. Watho nĩ watho, na watho ugĩte It has to be within 3 months. Koguo ĩno ĩngĩ ya kuga mĩaka 10 kana mĩaka 5 kana mĩaka 100 na twĩ sawa, ĩyo ndĩngĩruta wĩra. Nĩguo. Tiga- Kĩwatho rĩu. Kĩwatho. Maũndũ maya mangĩ rĩu no mũthiĩ mũdiscuss na no mũnegotiate na kũu kana nĩ mũgwĩka kana mũtigwĩka. Na no mũmahingie nĩ tondũ wa gwĩtigĩra kĩrumi. Tondũ nĩ gũkĩrĩ rĩu nĩ kũrĩ athuri we arĩa mekinyĩte nĩ mahotaga gwĩta ona rĩu hatarĩ nginya acio Hatarĩ kugaga nginya mũira. Hatarĩ nginya mũira, ĩ. Makauga ndauga. Ndauga. Gũkũ mũkageria. Ngaigua inegene. Ngaigua inegene. Mũndũ akahutia mũkũngũgũ. Andũ magatũra makiuga we wathiĩ Augire. kwĩhutĩrĩria ũkaririkana ũrĩa augire. Augire. Ũkarũga. No mũgambo ũcio na ta ũrĩa ndaugire na nĩ ngwenda gũcokera, niĩ ndirĩ mũtaaramu wa irumi. No kĩrumi kĩu ti watho. Ti watho. Mũkĩrũmĩrĩra maũndũ macio mũrarũmĩrĩra nĩ tondũ nĩ mũrenda gwathĩkĩra uge wa mwene indo. No kĩwatho, actually, nĩgetha ũmenye mĩgambo ndĩrutaga wĩra, mũngĩthiĩ ona mũgambo ugĩtwo ta rĩu no kugwo mũgambo atĩ airĩtu arĩa othe ahiku matikanagae kĩndũ gũkũ, ũcio nĩ mũgambo wa mwene. Na airĩtu arĩa no metigĩre mauge he na mũthee nĩ augire. Nĩ augire. Mami nĩ augire, na koguo ithuĩ tũtikwenda indo icio. No cira ũcio ũngĩthiĩ igoti-inĩ, watho ugaga equally kana nĩ kwarĩ mũgambo kana gũtiarĩ mũgambo, equal, kana nĩ mũhiku kana ti mũhiku. Tiga rĩu aya ahiku mathire mauge ithuĩ tũtirenda indo, nĩ kwĩyendera. Watho ndũrikogonaizaga kĩrumi. Na watho ndũrũmagĩrĩra kĩrumi. Kĩrumi nĩ kĩa andũ na bamĩrĩ. Na nĩo maroraga kana maũndũ maya nĩ makwenda kũrũmĩrĩra ũguo ĩ kana matikwenda kũrũmĩrĩra. It's a choice. True. You can decide kwaga kũmĩrũmĩrĩra na gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo nĩ tondũ watho nĩ ũkũ-protect. Theria hau. Gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo. Ũngĩaga kũrũmĩrĩra mũgambo na mũgambo ũrĩa mũndũ ũyũ ndakuire within 3 months, hatirĩ na will na ndũrĩ na kĩhoto gĩa kũrũmĩrĩra mũgambo ũcio. Angĩkorwo ndũiganĩire, especially mũndũ ũraigua nĩ mũhinyĩrĩrie, wagĩrĩirwo gũthiĩ igoti-inĩ, indo icio igayanio kũringana na watho wa mũndũ ũrĩa ũkuĩte atarĩ na will, tondũ mĩeri 3 yathira gũtirĩ na will. Na tiga gũkorirwo na written will, na nĩ tũkuona written will nĩyo ĩthiaga indefinite. Atĩ ĩyo the moment yandĩkwo rĩu no mwarie ndeto cia mĩaka 10. No oral will, tiga ũkorirwo ĩ mũmbirarũ. Na rĩu no ĩ mũmbirarũ, no mũhaka ũkorwo rĩu haro-inĩ. Indo ũrĩa The mbara-inĩ. moment wauma haro-inĩ nĩ wacoka kambĩ. Rĩu then will yaku ndĩkũruta wĩra tondũ ndũrĩ haro-inĩ. So exemption ĩyo ĩ-applyega hĩndĩ ĩyo. Koguo andũ no madiscuss na no mauge maũndũ maingĩ, but the law remains the law. Na kũngĩkagĩa ngucanio mũgĩkore igoti-inĩ, mũthiĩ muge nĩ kwarĩ na will yathondeketwo. Angĩkorwo mũndũ ũcio ndahurũkire within mĩeri 3, agĩrĩirwo gũkorwo andĩkĩte will nĩgetha formalize maũndũ macio. Koguo ũndũ ũcio nĩ twarĩkia wa oral will. Ũcio nĩ mũthiru. Na ndiĩ kana twĩna mathaa introduce now written will. Tigana nayo. Tigana Andũ nayo. mambe mathagumie macio. Andũ mambe mathagumie rĩrĩ haha oro. Ĩ, tondũ andũ nĩ magonyanĩte mũno. Ĩ, na macoke meke ũguo ĩ. Ĩ, no wega gwĩciria ũhoro wa mĩgambo. Ĩ, na nĩ wega na irumi. Nĩ wega mũndũ ageciria. Nĩguo nĩ Ĩ, ona mwathiĩ magoti-inĩ rĩ, no wega gwĩciria. Wĩcirie rĩu Wĩcirie thoguo augĩte atĩa. Ĩ, na tondũ nĩwathiĩ kũrĩ andũ angĩ athũngũ rĩ, na athomi a mabuku rĩ, kana ũguo nĩguo thoguo endaga. Na gũgaikara atĩa thutha-inĩ. Ĩ, na gũgaikara atĩa thutha-inĩ. Harĩa kwĩragwo wĩna wĩyathi wa gwĩka ũndũ, Ĩni. no rĩu after that the consequences The ndũrĩ na consequences. control. Nĩ ciaku. You have no control. Very true. Thank you, thank you, thank you sana wakili. Na ngwĩciria no ihinda rĩega ũheane namba nake katagĩethaga mũndũ ũmwe tũmũhũrĩre nĩgetha tũhote kũrũga ithaa. Ĩ. Namba yakwa nĩ 0727 059 050, na he mũndũ anjĩrire nĩ ndekagĩra mũno. Nĩ ũhoro nĩ ũhiũhaga no nĩ nyitĩkaga. 0727 059 050. Na wathiĩ kũrĩa Facebook wethe Wakiri wa Nyingĩ nĩ ũkũnyona kũu na kĩũria gĩaku. Kana inegene no matũ no mandehere inegene Inegene, ĩĩ. Ĩĩ, na no ngũkĩmacokeria ciũria. Very true. Ĩĩ. Thank you. Yes. Asante sana. Koguo next week tũkambĩrĩria written will. Written will. Yes. Ĩĩ, no ĩno no akiuga nĩ nguhĩ nĩ ya sentence ithatũ. Ĩyo nĩ twarĩkia. Na rĩu ngagĩciria ũhoro ũcio no mwega, tondũ rĩu angĩgĩtuĩka atĩ wakĩgweta wacoka warega gũgĩkua rĩ, andĩka. Andũ matigathiĩ gwitũ. Andĩka. Kana mathĩrwo waya. Ũiguaga andũ nĩmekagĩrĩrwo waya. Andĩka andũ nakua rĩ, andĩka. Ĩĩ. Ĩ, tondũ hihi arĩa marakĩenda gũkũraga rĩ, nĩ mareciririe ũndũ ũngĩ igũrũ rĩaku. Ĩĩ. Heana, cokera namba ĩyo rĩngĩ. 0727 059 050. Asante sana. Asante. Nĩtwakena, nĩtwacokia ngatho. Thank you.